I appreciate you all for coming, all of you. I say thank you. Now, I don't take it for granted. Your support, your love for me, I just appreciate you and I pray for you. Gwada kuingira kiugo-ini kia Ngai nigetha thie na mbere na haria twatigite kana haria mwathani ekundeithia umuthi. Reke njuge Pastor Muriithi ohoro wa raising the standards. Raising the standards. Raising the standard. Biblia yugaga riria magerio magoka mahana keguo. Haugaga ati hauhagi. When the floods shall come, when what? Troubles shall come like floods. The Spirit of God will raise a standard. We raise a standard. Negwa dorora mundu cio murigaini etuka hora uyu iro ne wega wa Ngai ona we na maski omuoni oguo tu omuoni oguo na guko tukahora omuoni a standard. Na ona tatari gwo muno a standard. Ate magerio magigoka mahana keguo, the Holy Spirit of God will raise you a standard. Ate magerio mokita mahana keguo mehaha na keroho agakuoya a standard. Agakwabatia tarune tuli standard 1 mundu athoma agathie standard 2 oguo ne kuga riria wi nathari kongioka magerio maravo ya nathari agagutwara standard 1 weka wanu kwage magerio ma wanu agagutwara standard 2 woka magerio ma standard 2 akwambararia standard 3 he will raise you a standard. Yes. Ndungihota gukorwo ati magerio maria wari na muimu iritu 1984 no mogeragio na mona riu wewe na thina magerio macio ati maria wari na mo challenges iria wari nacio we standard 5 na yutha icio mutumia wena ciana ithano na ati magerio no mau. You should face new challenges. Let me put it this way. Nderirwo ni muthuri umwe ndiri parori ndi mwana ke muhunjia muthuri ucio Ngai amurathimage o haria erete go ithe wa Njoroge wa kuria Mungaria akijira reke ngure muhunjia ukamenya ni wanjia gutonga riria ugatiga kugiwo ni ngiri ti thina waku ni wakira ngiri akanjira ni wamenya ukamenya ni wanjia gutonga na riria ukanjia kugiwo ni ngiri 10 ukamenya Ngai arenda uthame haria ukoragwo. No ngethina mbere kugiwo ne thina ore wakurutete kaimbaga ukamenya ni wakwamire na reke ngwire ona we oguo thina ore wakurutire kwa nyunyodia ugikurehe Nairobi no korwo wari wakuona ciringi 200 angikorwo na riu thutha wa miaka 15 Nairobi your problems mathina maku nginya we America nginya we London nginya we Germany thina waku no uria wari naguo we gicagi, then there is a problem. Niye ndirauga horo wa kuhererwo ni thina ndirauga challenge ikehera refu eno akora irefu ingi challenge ikehera refu eno igakora irefu ingi maundu mau mathiaga atia machievagwo atia kana mundu akinyaga hau atia. It starts with you. We mwene no nginya wambe witikire kuhaisha a standard. For example, twaikaraga tene riko-ini mami tondu ithu tutiakire shoshu akwite tene agatuhe turugano ati kwari kirimu ati ari na kanua haha kiahinguraga uguo gikaria ngiri imwe na haha hari na ritho inene muno rionaga nginya mundu ehithite tugaikara uguo twaheo story icio Njeri witu atumwo nja ndangiuma ndatumwo ndingiuma no tuthire ithueri na hatigakufie kindu to ne hinde irimu rirenda gwathamia kanua. Now to make the matter worse, irimu riu niriariaga ciana iria nemi koguo haha gutumwo-ini murege guthie irimu no rimuhange ria menya. Number 2 tukaheo rugano na ni rugano rwanjikirite guoya muno to ne ndagiraga iria kwa mutumia tagwa mukuru na ni twaritwo he kairitu kagiraga iria gwa showe gagikora showe ni arirwo na nyamu yo ya haicoriri ati aingira kimuria kaicoco na magego manene atia ati asira ni cio ati kaicoco na ndwara nene atia riu ri turugano tuu twatumaga ndagira iria kwa mutumia uria ngamba kumwita mukuru ndagakorwe murie
na nyamũ ĩkorwo nĩyo ĩriũrĩrĩ ĩndĩ. Rĩu thaa ici ndĩ mũthuri ũrete mĩaka 50 still no heo tũrũgano tũu. Rĩu ĩtio he rũgano rwĩna kũrĩa rũrĩ. Rĩu nĩ ũhe cia BBI. Ũhe rũgano rwĩna challenge. Ũhe rũgano rwĩna challenge hakiri ciakwa. Ona kĩhunjio ti gĩothe ingĩikara thĩ gũthikĩrĩria. Gwĩ kĩngĩ gĩtarĩ level yakwa. I don't listen to everyone. I have raised the standard. Rĩu ndingĩikara thĩ atĩ njĩrwo hetene tene mũno rĩ atĩ na nĩ mwena njugage either. Ona tigani ciana ciakwa kahĩ karĩa gatuĩtwo ithe wa mũtumia wakwa njĩrĩgĩte kũmera maumĩte ngamũikaria thĩ tene hwainĩ ngamera kakabweha akatembea kwa sungura. Naye sungura alikuwa ana deni ya bweha. Akajifanya amekufa. Ona ndiakĩrĩtie hau akĩnjĩra dadi uache uongo. Sungura hawezi ongea. Tulikuwa animal orphanage na hakuongea na ni mwana. Already ni arĩicĩte a standard. To ciana cia thikũ ici tihana ta ithuĩ. Ithuĩ twarĩ ciana nongwe biũ nĩ kwaga exposure. Ndoro ya andũ. Ona amwe twacanũka tũrĩkĩtie form 4 bado no waithungura nĩ ciaragia. We were not exposed. No arĩa tũrarera thaa ici they have raised. Nĩ mambatĩtie level yao. Na reke ndĩmwĩra kanitha na ndĩmwĩrĩtwo matukũ maingĩ mũno. Change your thinking. Change your perception. Tondũ no ũkorwo wĩ mũndũ mũthomu mũno na mũũgĩ mũno, but your perception ĩgũtũrie na thutha. Mĩoere yaku ya maũndũ, mĩonere yaku ya maũndũ, decisions iria ũtuaga ciaku mwene na iria ũtuagĩra arĩa angĩ. He mũini wĩtagwo Elda Kĩgomo arainire ti matua mothe andũ matuaga nĩ kwenda. Mbere ya ũtuĩre mũndũ cira, amba mũthikĩrĩrie, of which is very important. Amba mũthikĩrĩrie. Listen to that person. And I put it to you. I put it to you. Mũrigo ũrĩa ũnogagia thigiriri noguo ũnogagia njogu. Tondũ o nyamũ ĩkuaga capacity yayo. Ũguo thigiriri ĩnogu nĩ mũrigo wayo, nayo njogu nĩ ĩnogie nĩ wayo. Tondũ nyamũ ĩkuĩte capacity. Mũrigo wa thigiriri ũngĩigĩrĩrwo njogu ĩngĩtũha naguo ĩkĩũragia nĩkĩ kĩu gĩkũrĩragia mũndũ. Naguo mũrigo wa njogu ũngĩigĩrĩrwo thigiriri nĩ ahurũka ũhoro mĩndĩ na mĩndĩ ũkeni-inĩ wa theru. Ndĩngĩkoneka rĩngĩ. No rĩrĩa o nyamũ ĩgũkuĩte capacity yayo yuma oke na mĩnoga yayo. Wambatia ngathĩ yaku ya mĩcirĩrie ndũrĩ hĩndĩ ũkahĩngwo nĩ mũndũ. You will never be offended by anybody. You will never be offended. Nĩ critics. Ndũrĩ hĩndĩ ũkaritũhĩrwo nĩ arĩa makũnyaraire. You will above them. You'll be above them. You will be above them. Andũ arĩa maringaga rũĩ na tũtarũ ona meri ĩtũire ĩtuĩkanagia iria-inĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ on top of the water, ĩrĩ above the water. Tondũ ĩngĩthiĩ under kũu nĩ gũcapsize na nĩ yakua. Ũgũtũrio nĩ mathĩna. Ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ kwĩ mathĩna ũgũtũra namo na matigakũrekia. Kwĩ challenges ũgũtũra nacio, kwĩ maruo ona mĩrimũ ona andũ agũgũthĩnia hakiri. Tondũ maũndũ marĩa magũkenagia na marĩa makũrakaragia magatigana nawe wakua na magathira merĩ mũthenya ũcio. Marĩa matũmaga celebrate na marĩa matũmaga ũrĩre mothe magathira wakua na magathira merĩ mũthenya ũcio. They will die one day when you die. No rĩrĩa wĩ muoyo maũndũ maya megũtũra nawe. You live among them. They will live with you. Koguo we nĩwe ũkorwo mbara ya go keep your head above the water. Atĩ kana kũhana atĩa mũtwe wakwa ũrĩ igũrũ rĩa maĩ. Na ũmenya injini ya meri ndĩkoragwo igũrũ rĩa maĩ. Injini ya meri ĩkoragwo maĩ-inĩ nĩgetha ĩhũre maĩ. Koguo rĩkoragwo mathĩna-inĩ nĩgetha ũhũrane na victory, nĩgetha ũrũe na wethe success. The engine will submerge, have to submerge. Engine no nginya ĩkorwo mathĩna-inĩ, engine no nginya ĩkorwo maĩ-inĩ. No body ya meri ĩ igũrũ, kũrĩa thii ĩrĩ kũ igũrũ, kũrĩa mĩrigo ĩrĩ kũ igũrũ. Na wegeria tu ona kana nĩ ũtokomete thĩna-inĩ, kana nĩ ũingĩrĩte challenge-inĩ, kana ũrĩndĩ wĩ thĩinĩ wa trouble. Make sure mũtwe waku wĩ above the water. Iga mũtwe igũrũ. Ona andũ arĩa maswimaga niĩ ndiũĩ gũswim. Maĩ nĩ mwona rĩrĩa tũkũbatithania hakoragwo security tana mwena wa kĩanda tondũ nĩ ndĩ thĩna na maĩ.
I don't know how to swim. No nĩ nyendete kwĩrorera andũ magĩswim. Nyona maigĩte tonu ũguo tari mwakwaya. Akĩgeria maĩ matikaingĩre kanua. Na magĩka ũguo. Mũniũrũ wĩ igũrũ tiga arĩa professional. Arĩa magĩthakaga mahenya ma macindano nĩo nyonaga makomerera ũũ. Kũrĩ makomaga maĩ-inĩ macio. Ona arĩa mahũraga kĩhindie, they finally come on top of the water. Can I tell you something? If you want to be an overcomer, don't run away from a problem. Asha. Don't run away from a problem. Hoya ya muhero hawa resilience. Resilience. Do you know what is resilience? Keu neke mwalimu Naomi. Resilience. Togiuga ne kena gikuyu. Resilience. Ni mundu onekaga tathira ku bounce back. Mundu rari muthiririkanu no ni a bounce back. Andu makona tawathirirekira. Ni roho ucio in Kenya. Ngoragwo ndi utamburire muheshimu Raila Odinga. Na muheshimu kwa hiyo. He is ever green. Muthure na atari muthure. Mugou na muhituku. He is never irrelevant. Ona tha ici gutire mundu muthurite nena escort na red carpet. Ona ngihitukira ha tha ici ngari no ikuhera bara. Muthuri ucio akihituka. Iyo itagwo resilience. Mundu mtu ana jinauo. With or without your vote, he holds his place. He holds his position. Korwo Mheshimiwa Raila Odinga ahana taithwe kana mwaitu angiacokire bondo tene. Irumiria narumo nyimbo anatugirwo. Mashairi anaugirwo. He would have given up. Ndahoya Ngai umuthi atuhe roho wa resilience. Ona ngikorwo tindikitwo nginya ha. Na tariu inyu kwanja ni munyititwo ni kiundu kiho. Gia kuhoragira kanitha-ini uguo. That's not priesthood for me. Nijwe priesthood yoka gukinya na bubusera na firiki na andu marugamaga na ite. I didn't know that. Ndi murutete ku kiundu kiu no ga TV ni mukerwo Ngai ndendaga inegene ni ari thina mama tu. Heaven is never silent. Igoro ritiri riakira onari. Asa kutukaga kuri araika aserufi na kerabi maturaga mainaga makiukaga mutheru. Mutheru na nyamu inya imuoyo ona nyamu icio ndukimenya niki ciikaga na nyamu no nginya ngiania to ni nyamu kana erarame kana kuge. Heaven is never silent, so don't be silent. Don't be silent. The kingdom of God since the days of John the Baptist suffereth the violent and the violent shall take it by force. Kumaidia John Mubatiza no dhamakiono wako giginyana na giginya nini omakawe gwatira gokena ni aria horeri ni the makagayana bro maguta no agiginya ni moyo thamaki gokena ni aria horeri ni omakagaya ki the ni makagayana broti no thamaki wa Ngai ukoyo ni aria giginya ni broti no thamaki ni ki urenda okena mena broti matire mahota gwaka. But when you have the kingdom, you have everything. So you better be violent and take the kingdom. And there's difference between meekness and foolishness. Benson in the house, Bishop of Africa. Or you hear the money of Gokihojiwa, or on a Kawimwe Muno, or Adia Musafara bodyguards. You are acting like a president. Now, why all this drama? You seem to be so proud. And the Bible says, blessed is the heart that receiveth than the heart that giveth. The Bible says, when you hear about the in the house, I came a shokaria, came in a mogaga. Now, why do you horror? Gonaika yoko there, or so there. Kogo hado hagohe hakogo da neni akokwajia todo goko koreko he anaga ne kokorathi makara kwa mukagira ni ndigwete kidia oko da hagogarorokire neni kokoro gogo thite negetha we wa mukire na ni ndathimo ne ko give fast. That was the answer. Todo ndore mokite kumuthima aria mathimaga mwathani
Shuriria cioragio nĩ Afarisai na athuri. They just wanted to intimidate him, and he responded the way with the contempt that they deserved. Don't be a fool. Ndũgakĩgio nĩ andũ arĩa makũrigicĩirie makuonagia wĩ mwega metereire gũkũmenya mũno makũnine. I told you twĩ kũrĩa Cool Breeze. Netherlands nĩ kũhehaga mũno. Mũraya witũ wanakorwo kuo nĩ kũhehaga mũno Netherlands. Na nyoni ciakuo nĩ ciũraga. Ona o ndege-inĩ irĩma cia Netherlands ũgĩtuĩkania ũguo cikorwo ciothe ihana barafu. Nyoni ciakuo nĩ ciũraga gũka mabũrũri marĩa marĩ ũrugarĩ. Kanyoni kamwe kombũkie gakĩgandĩra rĩera-inĩ gakĩganda gakĩremwo nĩ kũmbũka rĩngĩ. Gakĩgwa kwa mũndũ backyard. Harĩa kagũire he ng'ombe yarĩaga nyeki hau. Ng'ombe ĩyo yona ũrĩa kaburizĩte ĩkĩgarũrũka ĩgĩkarekeria gĩtende. Ĩgĩteithia kahinda kanene igũrũ rĩa kanyoni kau. Ta wĩcirie wĩteithĩirio nĩ mũndũ. Wĩteithĩrio gĩtende gagĩkunĩkwo. No kanyoni kau mai ma ng'ombe ũrugarĩ wamo gĩtũma kariũke. Kũrĩ andũ mangĩkũriũkia na ũru wao. They think they are finishing you. Ũrugarĩ wa mai ma ng'ombe ũrĩa mauma nda me mahiũ magĩtũma kanyoni geko freezer gakariũke. Gakĩregain na gakĩanjia kũgĩa hinya wa kũbutabuta. Nako kanyau karorete ke hau gagĩũka. Gakĩonia kanyoni gaka nĩ wekwo ũru mũno. Gagĩgacũna makiuma mothe nginya gũkũ butu-inĩ na kanyoni gakĩona. Ona indo iria ingĩ cionaga ikĩona kweri. Nyau ĩyo nĩ very kind, nĩ yehereria kanyoni matharau. Rĩrĩa gatherire wega mai ma ng'ombe rĩ ĩgĩkarĩa. Ĩgĩkarĩa. Kathere kĩrĩa. Ĩgũthondekaga ranjio. Gathere kĩrĩa. Ũngĩkarisibwo amba wĩyũrie. Ndarisibwo wega ũnduĩke sapa. Tokorwo guo ndakenererwo nĩ niĩ irio. Gĩkeno gĩkĩ rĩ tihe ciothe ũhũragĩrwo ciama. Let me tell you. Ona kaba mũndũ gwĩkaga ũru ũkona nĩ ũru tondũ no ũkũ keep warm, no ũkũ keep moving. Kaba matharau marĩa mauma ma ng'ombe. Ũkĩrora ũtheru ũyũ wa nyau na tihe ciothe ũhũragĩrwo i njega. Kairĩtu ka Rwagĩ, mwarĩ wa Rwagĩ arĩ gakũinũka. Akera nyina ndatinda na gũkũ Gĩthũrai. Nyuma kwa andũ gũcerera andũ. Na andũ makenete tondũ gakoretwo kamenya kũmbũka. Ramenya kũmbũka ũguo gagĩtiga nyina gagĩthiĩ Gĩthũrai. Rĩu kaiguaga ũguo gagĩthiĩ gakĩra nyina. Mahũrĩirwo hĩ. Mũtihũre. Kaiguaga ũguo. Gagĩthiĩ gakiuga hũrĩirwo hĩ Gĩthũrai. Nyina agĩkera tihe nĩ kũragwo kũragagwo. Na Ngai wareka ũinũke we. Na Ngai ti roho ũkũhũragĩrwo. Makũgeragia gũkũraga. Mũnyaka waku ũkagera nginya gũkũ ndwara-inĩ gũkũ. Ngĩthiaga gwĩka Rwagĩ ũguo rũkagera haha. Ngai aromũhe swiftness ya gũcomoka moko-inĩ ma hinga. Aromũhotithia gũcomokagĩra ciara-inĩ cia hinga iria mũgwaga moko-inĩ macio. Ona iria tũgwaga moko-inĩ macio. Na arĩko Samson nĩ ahotete kũmonyoka moko-inĩ ma hinga maitho matanathiĩ. No agocagwo agetwo marĩtwa mothe ma wendo. Samio. Samio. Ahũragĩrwo hĩtu. Finally ndarĩ maitho. Ekorire Gaza. Ateko akĩhuha ngano. Akĩinagĩra ageni. Raise your standard. I say again, abata iguru. Let me talk of the upper room. Nyũmba ya iguru. Hingũra ibuku cianyu iria theru. Atomo emwe. Nasema fungua matabu yako matakatifu. Enda kwa matabu matakatifu. Fungua Matendo ya Mitume 1. In your holy book, go to the book of Acts chapter 1.
Twakoria mwathani God Twakoria mwathani ta Uria woririo nĩ ndungata yaku Daudi mwathani yoha ũkaũtũteithie twakũhoya na ngoro mwathani yoha atukone maige Nina mĩaka no mĩingĩ rĩrĩa tũtũire rũũĩ-inĩ mwathani yoha ũkaũtũteithie twakũhoya na ngoro mwathani yoha tũire thĩna-inĩ Aciarĩirwo thĩ ĩno kĩrererwo thĩ ĩno gũtirĩ mwathani yoha ũkaũtũteithie twakũhoya na ngoro mwathani yoha ona mĩaka mĩingĩ mwathani yoha ũkaũtũteithie twakũhoya na ngoro mwathani yoha kĩrererwo thĩ ĩno mwathani yoha ũkaũtũteithie twakũhoya na ngoro mwathani yoha Mwathani yoha ũtũteithie twakũhoya na ngoro mwathani yoha Amen. mwathani yoha ũtũteithie Hallelujah. Can you read now? Hindi iyo magicoka Jerusalemu moimete kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa mĩtamaiyũ Atũmwo 1:12 hĩndĩ ĩyo magĩcoka Jerusalemu maumĩte kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ nĩkĩo kĩ hakuhĩ na Jerusalemu kĩo kĩ hakuhĩ na Jerusalemu ta harĩa hangĩthio rũgendo rwa mũthenya wa thabatũ na matonya itũũra na matonya itũũra makĩhaica nyũmba yarĩ igũrũ rĩa iria ingĩ akorwo Bible ĩyo wĩnayo nĩ yaku andaraini kiugo kĩu makĩhaica nyũmba ĩrĩa yarĩ igũrũ kururĩra hau atĩ makĩhaica nyũmba read again Pastor Moreithi 13 na matonya itũũra na matonya itũũra makĩhaica nyũmba yarĩ igũrũ rĩa iria ingĩ makĩhaica nyũmba yarĩ igũrũ wa iria ingĩ o ĩrĩa maikaraga o ĩrĩa maikaraga nao nĩo Petro na Johana na Jakubu na Anderea na Filipu na Toma na Bartholomeo na Mathayo na Jakubu wa Arufayo na Simoni Zerote na Judasi wa Jakubu acio othe nĩ marũmanagĩrĩra kũhoya marĩ na ngoro ĩmwe marĩ hamwe na atumia amwe ona Mariamu nyina wa Jesu ona ariũ a nyina Atũmwo 2 verse 1 na mũthenya wa Pentekothito wakinya-rĩ na mũthenya wa Pentekothito wakinya acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe othe magĩkorwo me handũ hamwe na hĩndĩ o ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ na hĩndĩ ĩyo hagĩũka mũgambo waumĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania ũkĩihũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria thiĩ na mbere na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalemu nĩ gwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai hĩndĩ ĩyo Jerusalemu nĩ kwarĩ na Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ maumĩte ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ gũcera macerete Jerusalemu na rĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo-rĩ na rĩrĩa mũgambo waiguirwo wanĩrĩra andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩrĩra andũ makiumbũthũka arĩa metagwo Lucas maumĩraga magateng'era handũ hekĩka kĩũndũ makone nĩkĩ kĩrathi na mbere makĩhagaiga tondũ o mũndũ nĩ maiguaga makĩaria na mwarĩrie wa kwao kĩũmbe rĩrĩa
makinyire harä andå acio marä kä rä a kä amamakirie nä gå kora atä andå ta rä u tuge for example Jaruo nä moka, Mathai nä moka, gä kå yå nä moka, macoka makora a Ethiopia makä hoya na ruga cia Kenya, marahoya uyu arahoya na Gikuyu, arahoya na Kijaruo uyu na Kimathai uyu na Gikalenjin, andu acio othe makemaka makiuga andu aya rĩ kwahotekeka atĩa mararia thiomi citũ. Nao othe makimaka makigegeara makĩĩrana atĩrĩ githĩ aya othe mararia ti agariri na githĩ aya othe ti agariri nao makĩaria rĩ nĩkĩ gũgũtũma tũmaigue makĩaria na mĩarĩrie itũ tũrahotete kũigua ruga rĩa mararia na andũ aya nĩ agariri, o mũndũ na mwarĩrie wake wa kũrĩa aciarĩirwo. Aripathi na Amedi na Elamiti ona arĩa matũraga Mesopotamia na Judea na Kapadokia na Ponto na Asia na Ferugia na Pafuria na Misiri na ndwere cia Rufia iria irĩ gũkuhĩ na Kurene na ageni moimĩte Roma arĩa Ayahudi na arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi ona akirete Arabu, ithuothe rĩ tũkũigua andũ aya makĩaria na mĩarĩrie itũ maũndũ marĩa manene mekĩtwo nĩ Ngai. Nao othe makĩmaka makĩrigwo nĩ ũhoro ũcio magĩkĩũrania ũũ nĩ atĩa, no rĩrĩ andũ amwe angĩ makĩmathekerera makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ ndibei ya mũhihano. God bless you. Amen. Angĩkorwo nĩ ũkwenda andũ mamakio nĩwe ambata ngoroba ya igũrũ. That's where we have started. The whole thing kana ũhoro ũcio wothe wambĩrĩria nao magĩcoka Jerusalemu. Nyambe ngũcokia thutha hanini mũno tondũ ndĩna ndagĩka 17 na ciaingĩha mũno 23 ngorwo ngĩrĩkia kĩhunjio gĩkĩ. Ciaingĩha mũno 23. I'm doing 17 minutes. Magĩcoka Jerusalemu moimĩte kĩrĩma-inĩ gĩtagwo atĩa kĩa Mĩtamaiyũ. I would love you to know na no nyende ũmenye aya nĩ arutwo a Mwathani mambata kĩrĩma-inĩ na Mwathani gĩtagwo kĩa Mĩtamaiyũ nĩgetha maugĩre ũhoro. Na nĩ mũririkanaga wega biũ andũ arĩa tumĩte na gũkũ kanitha cia Kĩpentekosto gĩcagia andũ a Assembly na Furu na Apostolic Faith nĩ twainaga rwĩmbo rwa magegania twaugaga kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ nĩohire moko na igũrũ ituna rĩo rĩkĩmũri. Rĩu nĩ twatwara na andũ a kĩroho, sorry acio angĩ, Ngai amũkĩra ipore ciakwa nĩ kũrĩa mwarereirwo maũndũ mangĩ mũtingĩmenya no na tũgũthiĩ tũkĩmũbundithagia, mtayajua tu, tuko na nyinyi, mtayajua tu. Mwathani autwarana na arutwo makinya kĩrĩma igũrũ amaugĩra ũhoro, acoka akĩoya moko na igũrũ itu rĩa Ngai rĩkĩmũiyũkia agĩthiĩ. One, mwĩhoko wao nĩ wathiĩ. Ũrĩa ũraringaga ciama nginya marĩa hũtu makarĩa nĩ athiĩ. Mũndũ ũrathondekaga thamaki na kĩama nĩ athiĩ. Mũndũ ũrahotaga gũthondeka mĩgate nĩ athiĩ. Ũrĩa ũratũmaga metigĩrwo nĩ ndũrĩrĩ nĩ athiĩ. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ, arutwo a Jesu matiarĩ a kabira ĩmwe. Ũngĩthoma chapter 1 verse 18 ya Acts atũmwo nĩ ũgũkora Petro akĩhunjia akiuga ũhoro wa Judas nĩ warĩtio tene nĩ Daudi. Yani Judas ũhoro wa Daudi warĩtio nĩ ũhoro wa Judas warĩtio nĩ Daudi tene mũno. Akauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ harĩa hake rĩ harĩa agaka harotũra hatarĩ mũndũ. Harĩa agaka harotũra hatarĩ mũndũ na igai rĩa kĩrero ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ. Aminaga Daudi tondũ aminaga Judas tondũ Daudi nĩwe ithe wa Mwathani Jesu Kristo. Tondũ nĩ mũrita-inĩ wa Daudi gĩthima nĩ mũrita-inĩ wa Juda mũhĩrĩga wa Daudi gũkauma mũhonokia. No ũrĩa ũkamũkunyanĩra rĩ gĩikaro gĩake kĩromeneka. Ũngĩenda kũmenya hau Peter nĩ agwetete Judas arĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, ndarĩ mũgariri. Koguo Jesu andũ arĩa etĩte matiarĩ kabira yao, Jesu ti tribal. Nĩkĩo makaga ndaigua kwĩ Ngai wa Gĩkũyũ anga ũkoragwo kũ. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ngai ti devolution, Ngai ti county. You cannot devolve God.
Ngai nĩ wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ, Arabu, Jamaica, Americans, Agĩkũyũ, Aluo, ũcio nĩwe Ngai. Now let's come here. Rĩrĩa marĩkirie Judas kũmwendia, na nĩ hagĩa na ihinda iritũ rĩa kũnyitwo, kũũragwo, kwambwo na gũcoka kũriũka na gũcemania na Galili, na nĩamera nĩ ngathiĩ, nĩngũthiĩ nĩgetha nake Roho Mũtheru oke ndamũtigĩra mũteithia, ndikũmũtiga mũtarĩ na mũteithia. Ndakinya tondũ niĩ na Roho tũtingĩkorwo gũkũ ithuĩrĩ na tũtingĩkorwo igũrũ ithuĩrĩ, niĩ ngwambata nĩgetha Roho aikũrũke. Makiuganĩra ũhoro. Now kĩũria nĩ gĩkĩ, tondũ nĩ athiĩ, what do we do? Na nĩguo to breathe in and out. We ũrio nawe, ũrĩa ũranyonagĩra gĩa kũrĩa, my security, my cover, nĩ athiĩ. What do I do? Mũthuri wakwa, ithe wa ciana ciakwa, ũrĩa ũrathomithagia ciana, ũrĩa tũrarĩaga, ũrĩa ũramitaga bills, nĩ ahurũka. What do I do? Boyfriend yakwa, ũrĩa ũrarĩhaga nyũmba, ũrĩa ũrathondekithagia njuĩrĩ, ũrĩa ũrandĩhagĩra bills, nĩ arĩkania na niĩ. What do I do? Mwana wakwa, ũrĩa tũire anyitĩrĩire, na nowe tu ũnyumaga na thome, na nowe tu ũnjũĩ, ciana ici ingĩ ciothe gũtirĩ nduaga nyina kana ithe, nĩ ahurũka kana nĩ ehera kana nĩ ohwo. What do I do? Ngai ndĩmwĩre gũtirĩ ndũrĩ wona nduma ta ĩyo. Ndĩmũhe gĩtũrũgano tũnini tũkamũtwara. Kũngĩkana kinya hau na ũnjigue, na arĩa gũkinyĩte hau, thiri no ĩmwe, uma Jerusalemu, uma harĩa kĩrĩma kĩa Mĩtamaiyũ, coka Jerusalemu. Na wakinya Jerusalemu, ndũgaikare nyũmba ya thĩ. Andũ nĩ megũtake advantage of you. The Bible says, makiambata nyũmba ĩrĩa yarĩ igũrũ wa nyũmba iria ingĩ ciothe. Make sure that anybody, any issue, any argument is under you. Under you. Tondũ rĩrĩ, gũkorwo wĩ igũrũ nĩ kũrĩ advantage. Look here. Look at me. Andũ arĩa me harĩa thutha ingĩhunjia ndĩ haha matingĩnyona tondũ twĩ rebu ĩmwe. Ingĩika ikũrũka nĩ tuoranwo. Githĩ to mũgambo mũraigua andũ a Ngai? Nĩguo hathiaga. No reke nguonie, ingĩanjia kũrĩ standard. Ona inyuĩ nĩ mwanjia kũnyona. Nĩ ndanjia kwambata. Ingĩcoka nyambambate haha, nginya haha igũrũ, inyuothe mwĩ thĩ wakwa. Tarũ hau mũikaire thĩ, kũringana na rebu cia ndirica cia nyũmba ĩno, mũtingĩona nja. No muonire mũndũ ũratembea mũtwe. No niĩ ndĩ haha, I can tell you, maũndũ marĩa mothe marekĩka nja. Andũ aingĩ mahobanagĩrio nĩ thũ tondũ matikoragwo igũrũ. You can never see your enemy coming. Ndamũtũma mũthiĩ mũgacere kwa jeshi, mũtikũrio nĩ mũndũ, mũthiĩ mũingĩre kambĩ yothe ya jeshi, nĩ mũgakora kĩndũ gĩtagwo gĩthuguu. Jeshi ciothe nĩ irĩ gĩthuguu. Na gĩthũngũ gĩtagwo kĩ? Tower. Watch tower. Ona mwana mũno gũthiĩ kwa jeshi, thiĩ muone thenema cia jeshi. He kĩnyũmba gakorwo ke karaihu mũno. Karaihu biũ na gakoragwo mũthigari ũmwe kana erĩ. Na kararagio 24/7. Gatieheragwo nĩgetha thũ ĩhanene ĩngĩonwo ĩgĩũka. Ona mone karũkũngũ ka ngari ci kũraihu, nĩ mahũragĩra aya methe thimũ, makamera ndĩ rũkũngũ ndona, kana angĩkorwo nĩ ũtukũ nĩ tuonaga ũtheri mwena mũna. Mũndũ angĩehera harĩa igũrũ, thigari thiraga ta ũrĩa ũiguaga atĩ thigari 200 nĩ cioragwo kĩroko kĩmwe, because there was no one on the tower. No one there. Ũngĩgathiũrũkĩrio nĩ yũndũ na ũigue mwĩhoko waku nĩ wathira, go on the in the upper room. Go in the upper room. Ona gwaku nyũmba, ambate kanyũmba ka igũrũ. Kanyũmba ka igũrũ nĩ kũ? Nĩ harĩa mũndũ oyaga ngoro yake. Nĩngenaga mũno nĩ mũbĩa na Kristiano aitwo Catholic, tondũ thĩinĩ wa mitha yao he handũ maugaga ambatiai ngoro cianyu. Andũ magacokia atĩa? Nĩ tũciambatĩtie. I love that.
tondu ngiaga kwambatia ngoro ikorwo erungu rwa maundu ma muhuro wa riũa ona gĩkuũ kĩa mwĩrĩ nĩ gĩgũgũkora. Ngoro iria ci ground, ngoro iria itambatĩtio igũrũ nĩcio ciroragwo nĩ depression. Nĩ mũronire wakiri wĩna degree ya PhD akĩruta nguo taũni, araruta aratigwo ndĩthĩ, arathiũrũrũkĩrio nĩ andũ, mweni arandũmĩra kamessage njĩra and that man looks decent. No ndanamenya that man is a lawyer tondũ nĩ wakiri one na degree. Depression is real. Ndagĩtarĩ ũmwe araumire thibitarĩ na nĩ surgeon araingĩra ngari yake areyũraga. Thaa ici tũtũmithĩtĩtwo nĩ suicide because depression has taken the law. Tondũ hakwaga kwambatia. But I love Peter. Petro akorwo kũrĩa andũ ndĩriragĩria gũkona nĩ mũthuri ũcio. Ingĩgakinya matu-inĩ ngamũria my brother Simon Peter, wahetwo guorio no wakwambatia arutwo igũrũ ameherie revo ĩno mwathani athiĩ mwĩhoko wathira. Reke ndĩmũre kũrĩa nyumĩte hanini. Mũthenya ũmwe ngĩra mami witũ na mũthiĩ naniĩ, ngĩra mami nĩ ndathiĩ, akĩnjũria kũ tondũ ndahingũrĩte kabucĩrĩ getagwo Casino Butchery. Ndarugaga nyama ciothe cianjĩtie na emu, matharigo, mara, mĩtwe, matumbo, nyama yothe ĩtarĩ na emu ndiarĩ. Nĩ wanyita na twarĩ partners na mũthuri ũngĩ. Kabiacara gakĩhara tondũ nĩ andũ arĩa mendete gũtha, magĩũtha nako ũguo ũtukũ. Twaheanaga shift, niĩ ngathiĩ karũnga na karaũ kũgũra nyama icio, na nĩ ndacikinyia nĩwe ũkũruga na endie, nake rũciinĩ ũgathiĩ karũnga na karaũ na kapiteni gwetha, na mũthenya ũcio nĩ niĩ. Mũthenya wake wa kwendia gĩciũthithia gĩũthi kĩrekagio ũguo, thubu wothe ũgĩũthwo gĩthira, emu ciothe, mara mothe, matumbo mothe, matharigo, mĩtwe, nĩmĩ ciothe igĩthira na gĩũthi ũguo ciekagwo ũguo, thubu ũgĩthira. Thinacara cia rũciinĩ ngĩthi kuoya mbia ngagũre mĩtwe, ngĩcemania na mwanake ũmwe agĩtheka akĩnjĩra gĩũthi kĩu nyamũ icio maciĩtaga thimbi, kĩnjĩra kawĩra gaku nĩ gatemwo nĩ thimbi. Na rĩrĩa ndathire ngĩkora nĩguo na gũtirĩ mbia na ũrĩa nĩorire, ngĩcoka mũciĩ ngĩra mami he ngũkũ ĩmwe, akĩhe ngũkũ na akĩnjĩra no ũkanjokeria. Ngĩthiĩ handũ hetagwo Rũriũndũ, ngĩrũgama bambu-inĩ bara-inĩ, nĩ niĩ ndarĩ wa mbere thoko ĩyo tondũ mũthuri ũtokuria wa Joyce nĩ nyonagia wa ngeci every time twahĩtũkĩra hau soko mjinga. Ngari ĩrĩa yarũgamire ĩkĩgũra ngũkũ ĩyo igana. Ngĩcoka mũciĩ ngĩra mami nĩ ndathiĩ, kĩnjũria kũ nĩ ndathiĩ na nĩ ngacoka, no ngacoka ndĩ thĩiniĩ. Mami akĩnjũria thĩiniĩ wa kĩ, ithandũkũ kana ngari, ngoka ngomete thikwo kana nguĩtwo nĩ kĩndũ. And I left na ndiũĩ ndathikũ. Mami ndakinya thome akĩnjĩra Gĩtahi toka. Ndĩna kapepa bagi gacoretwo Bruce twahingagwo na kang'i, twarĩ mĩcũrĩ ha igũrũ, twahingagwo twarĩ kang'i ya plastic na gacoretwo Bruce ĩkĩte iteke ũguo. Ĩyo nĩyo briefcase na yarĩ na kaburana kamwe tu thĩiniĩ, only kaburana kamwe ga sleeveless, na nĩ ndathiĩ. Nĩwe nĩkĩ ndĩrenda gwĩka, nĩ kũraise a standard. Ona akorwo nĩ gũkua reke ngakuire kũnene. Ona atumia matũraga maugaga ngũthiĩ o karĩma ngagũa. I love the spirit. Ndikũnyamarĩkĩra haha, reke nyambate karĩma, karĩma nĩ igũrũ, reke nyambate karĩma, na gũtirĩ mũtumia ugaga karĩma kamũkuru ngagũa. Aca, othe nĩ marehithoya karĩma ngagũa. Ndigũkuĩra haha na ndigũikũrũka na kĩanda, reke thiĩ ona akorwo nĩ ngagũa harĩ, ngagũa karĩma igũrũ o kũrĩa ngathinĩkanĩra. And I decided ndigũcokerio ngatho cia irima rĩngĩ gĩcagi, te ngatho cia mũico nĩ cianake arĩa marathondekire mũciĩ ũyũ wa mũtigairĩ. Icio ngatho ndamũkĩranga kaimbaga ngĩrora, ngĩikara nyamũkagĩre ngatho cia irima na mahu ma kwenja irima, ngiuga I have to raise. Sema amen. Na ndiyo ndathikwo, no godmother, no godfather. Mami akĩnjĩra Gĩtahi coka, akĩnjĩra tondũ nĩ wathiĩ ndĩkiugo ngũkwĩra, kũu wathiĩ gũtirĩ andũ anyu, wathiĩ gũkora raia na asiyefuzwa na mama yake,
Hufuso na ulimwengu ni kugutha guthwo reke ngwire ulimwengu ni kurihwo ulimwengu ni kuhenio ulimwengu ni gukonwo ulimwengu ni kuabuswo ucio ni tagwo ulimwe akinjira thio he andu gitio andu nio indo oguo tu andu aria wathi gukorana kou nio indo thio he andu gitio andu nio indo kimura sawa ne gacoka ndetheinie ithandũkũ kana ngari I left ndĩ njĩra-inĩ hakiri kĩnjĩra atĩrĩrĩ ingĩra ngari cia Mũrang'a ingĩra ngari cia Nyahururu harĩa ndarũgamĩte stage-inĩ rũgano rũnene ngĩona kĩrori kĩarũgama ũrĩa waumire arĩ my brother ũngĩ athia na kĩrori kĩu mena ndereba wake magĩthiĩ makĩnyua cai magĩcoka mangorire rori igũrũ mahiga-inĩ ĩna mahiga yatwara Nyahururu ndogino kwa ndegwa Faith Shiko akĩnjũria gĩtahi-inĩ kũrĩa kahau ngĩmũra nĩtũthiĩ we twende kazi tũgĩthiĩ kinya ndogino ngĩmũteithia tũkĩruta mahiga na ndiũĩ ndathikũ but I'm raising a standard tũkĩruta mahiga mau mothe na my brother na anake angĩ tũgĩcoka Nyahururu nĩ thaa 8 ngĩmũra ndathi Mũrang'a hakiri kĩnjĩra thiĩ Mũrang'a nĩ ndathiĩ kũ whether another brother of mine ũtwarithagia mbathi Mũrang'a nĩkuo ndathi akanduta wĩra wa makanga na akanyoni wĩra wa matatũ. It was a struggle. Ndaingĩrire mbathi etagwo Good Samaritan brother ya Simon Ben korwe gũkũ akĩnyumia tondũ igana rĩrĩ ndĩ narĩo nĩrĩo irio nĩrĩo gũkoma na nĩrĩo kĩ ngĩthiĩ ngĩmera ndĩ na ciringi 10 gũkinya Nyĩrĩ makĩndera handũ hetagwo ha Kũng'ũ ngĩhoya lift ngari cia mathiko ngĩtigwo na ciringi 90 makĩnjĩra mbia ciathira hau ngari ciaumaga mathiko pick up ngĩhaica ikĩnginyia Mũiga atĩ nĩho mũico ngĩeterera tũmatatũ twĩtagwo adjudicator ngĩingĩra na tuo twandekirie Nyĩrĩ hakiri ciakwa ikĩnjĩra ngarĩ kwarĩ soda yetagwo Babito ngĩthiĩ ngĩtia Babito na keki ing'otore ciakwa nĩ ciakereka kiasi na ndĩrware na nĩ thinacara na nuthu irorete thaa ĩmwe ngĩingĩra ngari icio ciathiaga na kangĩma na kũu gwitũ gatagatĩ-inĩ ka ngari ĩyo ngĩcemania na mũirĩtu o ũguo tũriganĩtie akĩnjũria wa thikũ you look stranded ngĩmwĩra ndathi gwetha wĩra akĩnjĩra ĩtĩkĩra kuma tũthiĩ nawe gwitũ baba nĩ mũtongu mũno na ũkũhe wĩra hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ ngĩmwĩra tũtingĩthiĩ kwanyu nawe mũirĩtu baba wanyu ũkũrigwo waruta mũndũrũme kũ gũthondekwo for nothing reke thiĩ nginye kangĩma na nginya o kũndũ gũgwĩtwo Kanyenya-inĩ nĩ ngoka gũkũrora Sunday akĩnjĩra nĩ wona kĩbaũ-inĩ kĩrĩa harĩa ngumĩra nĩ ũkangora njikaire thĩ hau after church thaa 8 ngũtware kwĩ baba stage ĩtagwo ya Hamwangu wa good time umĩte kĩrĩa-inĩ. I have never gone back but let me tell you thaa 4 cia ũtukũ ndarĩ handũ hetagwo Kakĩra kangĩma ngĩona mũndũ wetagwo wa Jerusha marutagara na my brother tondũ ndatũire thia kũu ndĩkahĩ ngĩmũmenya ngĩmwĩra wa Jerusha ĩni ũyũ nĩ Gĩtahi akĩnjĩra kamwana ũtũire kũ ingĩra ngari twambate ndanjĩrire ũndũ kĩnjĩra kwa mũrũ wa nyũkwa nĩ harĩa mũrũ wa nyũkwa thire na ngathi ĩtagwo Mongasa Superstar na atwarire thiĩ Nairobi ũcio agacoka rũcinĩ kĩnyonereria na wona nyũmba ĩrĩa tarĩa 1 2 3 ĩno ĩ mũico kĩ haha narua kĩndũ nĩ kĩndũ thaa 5 ĩtigĩtie cio tukũ ũingĩre kwa your brother ngĩthiĩ ngĩgũthagũtha mũtumia ake akĩhingũra ena kana kaigana ũũ karĩ na thikũ ta 5 kuma gaciarwo na nyũmba nĩ single ena kana kanini ka mũciarano kĩũria kĩa mbere rĩu nĩ ngenete mũno nĩ ndakinya na nĩ ndigairie ciringi 15 na ndakinya kwa my brother na ti therũ nĩ ngona wĩra wa matatũ na nĩ ngaroka makanga tondũ nĩ ndokaga ngathi na tũkari twa nyanya twa ngario ngĩkorwo njũĩ with my brother nitakuwa job na nĩ ngwanjia kũingĩria mbia ciakwa no mũtumia my brother ngeithirie akĩnjĩra karibu ngĩikara thĩ akĩnjĩkĩrĩra ngima na ikondo na tũthũkũma tũnini Ngai wa makondo arogocwo o ũndũ ndĩratua kũnina irio akĩnjũria atĩrĩrĩ ũguo nĩ mũraiguire ngĩmũria atĩa tondũ mũtiguĩte ngĩmwĩra atĩa kĩnja ndĩreciria nĩkĩo gĩatũma ũke ngĩmũria tondũ nĩ atĩa kũrĩ hakiri ciaku kũringana na njĩrĩo nĩ wa Jerusha my brother Nyairobi na mbathi akĩnjĩra mũrũ wa nyũkwa arohirwo ira mwaka na mĩeri 8
ngĩũria Ngai wahaka rĩtwarogirwo nũ thĩna ũrĩa ndarĩra mũci ndoka ũrĩa ũngĩ ndamũkora rori-inĩ na mahiga ndoka kũrora matatũ anga nĩ kwegega ũrĩa ngwĩrĩgĩrĩire enjera Ngai na rĩu ndirĩ tigiti wa gũcoka na ndĩ gĩtũgũ maithori makĩnyũrũrũka ngiuma nja ngĩkora handũ hahũragĩrwo mbaũ bathi hau nĩho ndambatĩirie ngoro yakwa harĩa aranda ihũragĩra mbaũ ngĩnyita mbaũ ũguo ngĩra Ngai ũngĩkanjehereria thĩna ũyũ na ngacoka gwitũ ndĩ mũrathime nĩ ngatũra ngũtungatĩte. Ndiakomire that morning ngiuma nja very early in the morning ngĩcemania na mũirĩtu wathambagia indo sinki-inĩ ngĩmũria wĩ mwega kĩnjĩra njĩtagwo Njoki ngĩmũra njĩtagwo Gĩtahi na ndĩ mũinjilisti ndenda ũnjĩrĩre kanitha wa Pentecostal wa kĩroho wĩ haha hakuhĩ kĩnjĩra gũkũ nĩ kwa ibi kũu kũrainwo haha kanitha ũrĩa hihi ũrenda nĩ wa Furu na ndigũhota gũkwĩrĩra nĩ hanene niĩ ndĩ house girl gũkũ no ũrekehe mwana irio ndĩmũthambie ngũtware tũgĩthira mũirĩtu ũcio nginya kanitha. That is where my life started. Rĩrĩa ndarũgamire kũina ũguo ndĩha kĩgongona-inĩ ngĩina Ngai akĩarĩria mũtumia waikaire thĩ oya mwanake ũcio mũtue mũrũguo no mũhege kĩrĩa gĩothe arendaga. That's why my life started, because that night I raised my heart. To cut the long story short, after 7 good years, after what? 7 good years, ngainoka mũciĩ itarĩ ndacoka ndathire na ngari ya Peugeot 305 ndwarithĩtie niĩ mwene ũguo ngĩkora mami arĩo maica marĩa no arathura mbembe cia gĩtheri na mbũca ikarĩte thĩ njatamburũkĩtie magũrũ ndarĩ iratũ na tũraba ngĩthiĩ ndĩmũmemetie na ngari nake akiuga nũ ũyũ na tondũ gwitũ ngari no ngĩonekire ya borithi kana ĩkĩrehe mwĩrĩ na gwitũ gũtirĩ handũ hatarĩ gate harĩa ũngĩenda kũingĩrĩra nĩho gate. Mami ndamũrorera ndirica-inĩ ya ngari-inĩ iria ciarĩ cia gũikũrũkia ũguo na gacuma akĩnjũria Gĩtahi ngari ene rĩ nĩ yake woya maica matarĩ maitũ werirĩria make ũngĩgũithia kana ũgũthithie rĩ twendirie mũgũnda tũrĩhe mwene tũtige kwĩrirĩria indo ciene ngĩmwĩra aca mami nĩ ndakwĩrire indo ici nĩ igatuĩka citũ nĩ ndakwĩrire ngacoka ndĩ thĩiniĩ Ngai arogocwo ndinoka ndĩ ithandũkũ no ndoka ndĩ thĩiniĩ o ta ũrĩa kanua gakwa kaugĩte rĩrĩa gwakinyĩrĩra mwĩhoko nĩ wathira toguo ndaumagarĩte ndĩhokete my brother ngĩkora nĩ athinĩkana mwaka na mĩeri 8 na rĩu ndĩ haha itũũra rĩa ũgeni ndirĩ mũndũ njũĩ na niĩ na Ngai hau nĩho mũndũ abataraga kuma Jerusalemu kuma kĩrĩma kĩa Metamayũ ũgakinya Jerusalemu ũkambata kanyũmba ka igũrũ